twagicoka agiuka kiamberia gakatheti getagwo Shabik riu na gwiciria thiini wa Google moire rugano rwakwa autobiography thiini wa gakatheti ni kau tondu niokaga ta aini agatuhoji tukamuhe material au ndugukiona mundu ugwitwo Kenyua thaici haria Ngai ni amuteithĩtie muno na Kenyua ni arahurirwo compare ni mwanake uretwo Goliatho wa Gen Z riu uyu niwe muraihu muno mwanake ucio ndikanionire gabica turahuritwo nake riu ni hana tari kana na ni ati ni riu njitigiritwo pio riu nginya itura ritu ati ni muraihu kiratu giakwa kironanagia tari karatu ka mwana tondu giake ngwiciria ni kindu namba 19 uguo na ni iria extra ndirenda tuthie mwena uria ungi na before then nyambe nguririkanie njira huthu ya guthaka cheza sita no kuhura no kuoya namba ciaku cia munyaka 6 ugacikira thiini wa SMS number 24224 namba njira njeru ya guthaka cheza sita ni kuoya namba ciaku cia munyaka ugacikira thiini wa SMS number 24224 oya namba ciaku cia munyaka oro riu ithathatu cithombocanie ucikire thiini wa 24224 kira waigirira ukihurwo maita na 5,000 na gikorwo ni guthaka makiria ma maita matatu hena bonus ya 5,000 iria ni guka ukunengera hau ni hega. Alright, thank you na ndirero ni kwega kuria gikambura kameme ichonjo mitamba ni miega ndamenyithio kuria Nyanyuki mitamba ni miega asante sana tukagoca Ngai mundu gwitwa wero wa digital kuma kura Naivasha aranjira Ngeithie Stacy asante sana na gwara horire mamake Malaika asante sana na gona nake mundu uretwo giving us a chance to come to Kameme to all right, thank you ni mundu racokia ngatho ni tondu wa kana gagiukite gakionekete na no tuthiite ro wega na ndenda vayo hore star 466 hash wa heo box ithathatu anguka na moja box icio ciothe ri we uri ogucagura ri ni gukorwo ina kanyamu koguo wewe yumia hura star 466 hash tuthie mwena uria na tuthie kuria kwi wa ngoi wa nyota riu mwana orire ni kwahingitwo thukuru twaiga ni mweri ni 2023 ni kwahingitwo thukuru asa kwari mweri 11 na marokaga cukuru Sunday date 11 riu kwari gatagataini ka wiki kwari gatagataini ka wiki kwari Wednesday gatagataini ka wiki agakiumira thukuru aramu ikirira rocini kwari date 11 au manja guthi guthuguma ndacokire ringi na ndekirite uniform athie na agithie na ni mwana wa hindi wake na 14 years riu turaria thaici na 15 years mwana uyu ni waku wa mbere no first born niwe wagutuire mutumia riu ri mwana uyu ri ni ari ora ringi asa ari ria mbere ni ari na ngucanio ya thukuru asa kira giratuma njuri ugu niguo tuhote undu information iyo no ikorwo gituteithia muno asa we mwatwaranite nake atia wiki iyo muthenya ucio date 10 to matindire mucio na tutiari na thina nake no Friday ni ndathiite cukuru ndathi cukuru ni twarangire na mwarimu nake njira ari aracera na uti iri andu wega na ni matira cukuru ni mathia magaikara mweri umwe matari moka cukuru magacoka no rio akiuga yacio ni arata ake ndaregire kuma riu no Friday wetwo ri ni atirwo Friday ona twathiite nake rucini thukuru na gwikeheo ndeto icio all right na nginya muthe ndarionekana mundu gwitwo Nyota asa ni mwarangagia uria mundu muciari akiarangagia na makiarangagia na mwana kana ni ambiye gutenga no ikanage kanini ni karagia mamu wao muno asa kuma tene ndaria ni story uguo tondu ona iru broti-ini athakaga riu ndathakana rika riake athakaga na twana tutonini riu riu ari na riu uhane to gucoka thutha niguo riu warie na microphone iyo uguo riu ari na oicera riu acianene no aciari mari akirathi kiao na riu agicoka akidisappear na akidisappear itheho ithe twatiganite ni sawa tuthii na mbere riu ri ni uri na twana tungi thutha othe ni atano riu ri
na nyota agikiona agithie nyota agikorwo ni uratoigua kuma kuria Dandora niwe turetha mundu gwitwo Mark Nyota orie 2023 last year na wathomaga Dandora Primary School agikorwo ni uratoigua mamu wanyu ni akwendete na muciari kire giatumite athie thukuru ni tondu ti ati niguo we tondu ni arenda guthoma niwe uthome ugeteithia maundu maria maingi monaga muciari agika na riu ni tumenyete ni twakiragwo ni tugokerio ni maku ndikawe ni weritwo guo ni ugokerio ni maku riu mundu ucio gwitagwo maku ni ajukageria ta muthe njukirire thaa 10 riu koguo na njira nguhi muciari akwiraga ati ni ugathie utuike nawe muciari na we ni ugokiragio ni maundu maku riu muciari akoragwo agikunegenia kana agikuharakisha niguo ugatuika kindu gia bata koguo ni ngora kwariria ciana iria ciothe iranjigua hinde yothe urona muciari agikura maitho ndakuraga maitho ati ni tondu wa kindu kingi endaga ugatuika kindu kiega muturire-ini waku wa rucio na ndukana theinike Mark Nyota angikorwo ni uratuigua kama unatusikia mahali popote upo Mark Nyota mama yako yuko hapa Anne Wangoi Nyota na anakupenda tafadhali rudi nyumbani muweze kuelewana aigua agikuyu kana aigua ginya gikuyu naigua agikuyu Mark Nyota agiko ni uratoigua rio ricoka na mucima mwanyu ni agwetereire ni akwendete agikorwo ni urenda gucenjia ari class ki ari kigeranio kia 8 athire matigiti thiko 8 kiria kio kia 8 kia mwisho riu gare mari ya mwisho Mark Nyota agiko ni uratoigua ni njui ni wacereirwo ni kigeranio na goro ndukwenda guthie na mbere na thukuru he undu ungi urenda ukatwaranirie gutiri mundu gugutindikiria katiguo ina Nyota niguo ari ndera waririe Nyota waku Mark Nyota o hari uri ndirakuria ucoke na mucie ogikonda kuhiteirie udekere na were tondu no ahiteirie ni kumagara ogithi na ndimenye kuria wathire ni ngurekeire uriki gucoka na mucie nigetha nginya ciana cianyu cikorwo na gikeno alright ndamwire tu ni mwendete na ndakamake uria kwenda niguo muguikara mwariria Maki ni ngwendete uria uhana ucoke na mucie ni ngukwamukira alright Mark Nyota ni wero ni mamu wanyu wagiru gucoka na mucie gutire kindu gia bata ta muciari wa mundu ni njui uguo mundu uri ungiitare ithori ni tondu waku ni muciari wa mundu ici kingwira ciothe ni broker imwe ni gwitwa cituaga ni andu nginya ona mangenda tu kuwe hau asikia Stacy ni riu no gucemania na maboy child guku ndugeciria ati he mundu ati riu ungimaka muno ati ungiona uru hapana kila mtu akona maisha yake koguo nyendaga we mwenyewe ukamba ugebanga maisha maku na ugeciria horo wa muciari waku any decision that you are making first of all wambe wiyurie decision ino eku affect muciari waku atia kana tiguo none kuri andu moigaga ati riu ndukakiamba gugeciria horo wa muciari tondu if anything happens niwe na Nyota yes teta guku washua ati Ngai ni aguteithia mutumia uma hau uguo aima egwitwo mai bile tu ajiru tu manake haha guikara nake no Dandora na kuguo uguo onake mwana wake ni orite na ni ndaiga ethuku mwitagate mwana kie ucio wake tiandikana etagwo atia ni kiritwa kiu kirariganira kuona we Ngai ni agutuma ona ndona Dandora ga ciana ni irora tondu riu we niwe wa gatatu thaa ici no Ngai ni agucoka ateithie mwana ucio wakuoneke ni watuikire affected ginya ki health wise muno riu ni nduri kwacenjirie ndakinyire handu ngiremwo nginya ni guthia wira tondu ndakinyire handu ngirigwo kai guthiaga atia ikinya handu nginya ngiona riu ugakinya handu kona nginya Ngai tagutiganiirie Ngai tagutiganiirie warutaga wira ku ndathiaga wira wa hoteli hindi iyo riu ri ina Nyota taririkana wina ciana ingi thutha cigana 4 uyu ari o kundu ni mundu mugima ni mundu munene riu thaici kihigia miaka 15 ni kihi kinene na ni njui niwe gucoka tariu ucio
uma mwana wake twamonire last year na nitukamurehe December ni tondu wa gucokeria Ngai ngatho we na tuwae kurehe ni tondu wa gucokeria Ngai ngatho amen riu ri wakirega kuruta wira ri na urege kuria ri ucoke urware ri tondu ni agoka gugathia atia ndu kwa ndaga gukora ni to wende ga gukora all right eda ume niguo tuthie na mbere na aciangi no ndirenda gukuhakikishira mwana ni aguka riu ni wambiririe wira thiaga uguo thiaga riu kuhura nguo kuria ndetirwo weruta wira biũ mwana witũ githĩ tiguo nyota ĩgũgĩũka nĩ tondũ wa twana tũtũ ũngĩ ona ningĩ nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku haya rĩu koguo thiĩ wega Ngai akũrathime na mwana nĩ agũka amen all right tũthiĩte oro wega no ririkane atĩ gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũku ka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo ũcio nĩ nyina wa mwanake ũgwĩtwo Mark Nyota orire 2023 last year na arĩ wa kĩrathi gĩa kanana na rĩu ũhoro ũcio ndekire kigerio but Mr. Mark agekorwo ni uratoigua Nyota hari uri coka na muci nyina waku kana mamu wanyu ucio niwe ugekorwo akiaga toro kana arware ni tondu waku please no nyende gukwariria ucoke na muci aya ndenda mugeni ucio ngi Stacy akiingire niguo tuthie na mbere Njoge wa Trukadero urajira kure Eldoret ni kwega ni ndonio na nyino murarutire mawoni no ni kurari na ngaheha mundu ugwitwo Dan Mokorino nyine murarutire mawoni Shirwa Kubwa Seeds we ni murarutire mawoni haya na tukuhoera bururi witu ugie na thayo na tuhoere atongoria aya tukamahoera Ngai tukuhoera atongoria aya Ngai witũ amateithie mamenye maundu maria magĩrĩirwo ni gukorwo makiarĩria thaa ici tutigakorwo tukihura mbira na maundu maria ma bata muno matung'etheire atongoria ni njũĩ ni mũratuigua na he maundu ningĩ maritũ muno ma bata muno handu ha fitina ici irathie na mbere he maundu matung'etheire macio ni mutungwenda murore muno ohoro wigie ugima wa mwiri nyamu ino rari iretwo chief riu anga iretwo ndui eno iretwo chief mau ni mutukwenda murugwitwo makangare ingira aya nio mena murugwitwo makangare ohoro aku coco tathie wingirite oro hau okire mwega coco ohoro aku ni mwega fi wetagwo Jetagwo Estagathoni Kahiga. Estagathoni wa Kahiga. Kahiga karia kanyire kare kanyu. Ata gukorwo hitware family imwe. We Esther Muthoni Kahiga. Kuma ku? Kuma Kanyanjara. Kanyanjara koragwo ku? Wana Kiambu. Kanyanjara. Mubinga wanyu ni uriku niguo menye ne constituency iriku? Kimani wa Isomo. Ogwe ne Kikuyu constituency. All right, Kanyanjara. Aya, riu ri no urite. Ni mwana kio gwitwo Fita Murimi. Fita Murimi. Na riu ringi itaga Jesse. Jesu. Jesse. Jesse. Riu wena we mwari wa ithe witu we mwega ni kwega witagwo Salume Wanjiko wa Mathia wa Mathia riu uyu mwanake no ni sister ya muthuri wakwa waku all right koguo muthuri waku ni anyina omwe na mutumia uyu ni undu mwega na riu nake he mundu we haria thutha muthuri we mwega ndi mwega muno witagwo Prince Aimo ndorikie maritwa maku mo makagari yes na urutaga wira uko thiini wa bururi wa Kenya ni uko bururi wa Kenya ndutaga wira wa gukenia andu wira wa gukenia kumainira magathira stress niguo uyu niwe Prince Aimo wa Makagari na ni umwe witu muno na neighbors akwa na muthenya wa ira arari guku araina muno mena gatonya na mundu gwitwo Bishop Kengei
na aya wajira nĩ neighbors ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo neighbors akwa kũrĩa gũgwĩtwo Kanyanjara kũguo wĩ wa kũrĩa kwa Icũng'wa kũrĩa Gĩkũyũ. All right, thank you. Na mũthuri ũyũ nĩ anjarĩirie na gĩkĩhe ũhoro na gĩkiuga rĩu mũgĩũke rĩu atĩrĩrĩ cũcũ atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Peter Mũremi Jesse nĩ kahĩ gaku gakaigana? Nĩwe wa gatatũ. Orire rĩ? Orire mweri 20 mwaka ũcio ũrathirire. Rĩu akanina mweri December ĩno mĩaka 2 mweri 20. Orire last year? Orire 2021. December 20. Haya rĩu we cũcũ rĩ ũyũ wamũgĩte rĩ nĩ wa gũciarwo rĩ? Nĩ hĩndĩ ena mĩaka 23. 23. Aya rĩu ngwĩciria mũndũ gwĩtwo Stacy nĩ agwĩka mathabu macio agĩkorwo thaa ici ena 2024 na wĩna mĩaka 20 na kĩ? 3. Aya ngwĩciria nĩ wa kĩndũ 201 nĩ wa kĩndũ 201 rĩu rĩ orĩire kũ? Orĩire Kanyanjara. Nĩkuo mũciĩ. Rĩu nĩ athiaga kũndũ gwĩtwo Isabels na Nderi agathiĩ akĩhunjagĩria andũ akĩinũkaga. Karĩ mũhonoku? Nĩ mũhonoku. Arĩ mũhunjia? Nĩ ũkũgĩa kĩũndũ tondũ ti ciana ici nyumũkanu. Akagĩa kĩndũ gĩa gũthiĩ akĩaragĩria andũ. Akora wĩ mũrwaru nĩ egũkwĩra rũgama ngũhoere. Rĩu akĩrũa mĩtugo ĩyo. Na rĩu agĩcoka agĩkĩũra na akĩũra mweri 20 mwaka ũcio ũrathirire. Kinya ũmũthĩ ũyũ mwendete ngamwaka. All right, mũndũ gwĩtwo Stacy ndĩrenda rĩu akũrehe mũndũ wĩ kũrĩa igũrũ Chalo Ngai angĩgũteithia mbica ĩharũrũke ya mũndũ gwĩtwo Peter Mũremi kana Jesse. Rĩu nĩyo tũrenda mbica ĩyo rĩrĩa nyambe ngũbange oro we nawe thĩinĩ wa *466# ũngĩhũra *466# ũkũheo 6 boxes cagũra box ĩmwe nĩyo ĩna ing'otore ciaku *466#. Mũndũ ũgwĩtwo Gladwell Thuku congratulations na ngiri igana rĩa 20 thaa rĩrĩ we nawe ndĩrenda ũhũre *466# box 3 waheo cagũra box ĩmwe. All right. Aya ndĩrerwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mĩtambo nĩ yacoka kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ mĩtambo nĩ yacoka twacokeria Ngai ngatho. Rĩu nyina wa Mũremi ndĩrenda ngũnengere kanya ngwanĩrie na Mũremi na mũciari akoragwo endete ciana ciake ciothe kana tiguo o ũrĩa kahana mwana nĩ wake githĩ tiguo na nĩguo ndaigua mũthenya wa ira andũ makiuga kana gothe gaciarĩirwo kĩrĩa gũkũ kĩrĩma nĩ gaitũ na gũtirĩ mwana tũrahũra gũtirĩ mwana tũgwĩtĩkĩra iria karĩo nĩ hiti ndĩndete wa mũtiramenya nĩ atĩa ndĩroiga. Rĩu rĩ na ĩno nĩ mũhiano mwega no igua mũndũ gwĩtwo Prince Simon mũtumia aroiga mwana ũyũ ndaimũkanĩte biũ no igua mũtumia ũyũ ndangĩkoma nginya rĩrĩa akona mwana ũcio. Ithuothe tũrĩ bata maitho-inĩ ma Ngai na nĩ twetia mwana ũcio na Ngai nĩ akũmũrehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda we ũrathikĩrĩria ũririkane atĩ gũthaka cheza sita nĩ njĩra hũthũ mũno kwa namba cia mũnyaka 6 ũgacikĩra thĩinĩ wa 24224 nĩ gatagatĩ kemwe nginya 6 ũcithomboca nĩ ũciĩkĩre thĩinĩ wa 24224 kĩrĩa waigĩra gĩkũhoro maita na 5,000. Stacy ndĩrenda ũmũrĩke nyina wa Mũremi ndĩrenda guhe kanya warĩrie Mũremi. Nĩnjũĩ kuma Mũremi ora otaciari angĩ moima haha ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ wakũhatĩrĩirie na njĩra nene mũno. Kwĩ angĩ moigaga rĩmwe mationa toro rĩngĩ ona kũrĩa nĩ thĩna angĩ makĩrwara we gwathire atĩa? Niĩ ona ndikomaga kinya gũgakĩa ndaigua ngui cia kũga ũgeciria nĩwe ngetana Mũremi Rita Jesse ngaigua nĩ ngui cirakũga ndingĩkoma rĩngĩ kinya gũgakĩa. Nĩ ũrĩte hĩndĩ ĩngĩ?
asa ndari ora ndirenda witikie Ngai ati wa mwita ni gucoka ndirenda wite mundu gwitwo murimi kana Jesse umwire hari aratoiguira acoke na mucii na hangekorwo na ni njarie njuge angekorwo he mundu wonete mwanake ta ucio gwitwo Peter murimi kana Jesse please na ndoi kwaria aragia githweri no nyende ko ni mwonete mundu ta ucio na riu ndoimukanite biu kuringana na uria nyina aragweta nie no nyende uingire thiini wa Facebook yakwa Maniari Original ndumira message kana udumire bica ya mwanake ucio nitukumuira nyina wa Jesse aria na Jesse ni ndiragwita hari uri tondu ni waimagarire riu urathii kunina miaka 2 nie ndikomaga ndura nguthikagiriria nja uria ungeigua na mwana ucio hakuhi amurehe guku ino kameme ni utugagucokeria ngatho hari uri agikorwo ni uratuigua Jesse agikorwo ni uratuigua Jesse nie ndi mami wanyu njokerera tu igetha ngoro citu cicokwo ni thayo amwira ni umwendete muno na ni ngwendete muno Jesse niwe kihinga nda giakwa kianake alright ngoragwo ngwendete biu coka muci nyina wa Jesse agwo gwaku na igoro kworio were Ngai atiriri mwana wakwa niwe waheire na niwe wi hari ari mudehere thiini wa ritwa ria Jesu ociugo icio tu mwana ucio niwe waheire mwathani niwe kuri ari reke ajokerere Ngai ni ndagwita ihinda-ini riri mwathani mwana niwe waheire kuria murimi athire baba ni waheire mwana ucio na soka kunjokerera baba ni utugucokeria ngatho amen na no niri hoya ria kinya tondu Ngai egikaro giki Ngai hamwe na ithu riu ndenda mume ithuĩ ndĩmũririkania atĩ gũtirĩ kĩndũ tũgamwĩtia gĩtire hagio na ona ndururu wĩrĩte guo nĩ ndona wĩna nĩ ndo ici ngwendaga rĩrĩ nĩ anake akwa anake acio nĩ niĩ thĩnĩkaga nao kinya irio na ndirĩ mũhei na marũa mangĩ niĩ ndageririe kũhanga kũrĩa ũteithio wa ciana ici ingĩona nĩ ndagire ndĩna ciana ingĩ cia mũirĩtu ndigĩire ciana 6 niĩ thĩna ũrĩa ngoragwo naguo nĩ thĩna mũnene mũno igũrũ rĩa ciana ici ũngĩona ũteithio na njĩra ĩrĩa ũngĩona ndeithĩrĩriai ũhoro ũteithio wĩgiĩ kĩmaitũ okorwo nĩ irio cia kũrĩa ndiĩ kĩndũ ingĩhota kuga atĩ twĩnakĩo ona kĩnyini okorwo nĩ na harĩa ngomaga niĩ ngomaga na ciana ici ndogo ĩrĩa tũtogagĩrĩra nĩ ũho tũkomaga tũkĩruga ndirĩ handũ ingĩrugĩra nja ciana ici nĩ ciaciarirwo ciena wa ciena wathe ciena wathe kinya no cio thiĩte aya othe ana acio othe alright niĩ ndiĩ kĩndũ na tarĩu ingiumagara atĩ gũthiĩ kũmarugĩra ona cia gũka gũkũ nĩ gũkomberwo ngombeirwo thaa ici we okay rĩu ciothe nĩ harĩ rĩu wĩ sawa acio othe mahana ũguo no cia airĩtu 3 ci hau acio nĩ mathomaga nĩo nĩ kũrĩ tũrĩa tũnini tũtathomaga no ũhote kũngwetera namba yaku ndore kana nĩ ngũgũikĩria tigiti ndarĩ thimũ nĩ arĩ ndeke kuhĩrĩria microphone kanua okay 0795 67 68 95 alright rĩu atũgwĩka rĩ nĩ ngũmenya rĩrĩa ngũgwĩta gũkũ tondũ mũthĩ hena kaũndũ tũreka ta kau Simon nĩ tũgũbangana nawe no nĩ ngwenda gũgoka ndĩyonere ũgoka wĩyonere nĩ no nĩ tũgathiĩ Kanyanjara wĩyonere ciana icio nĩ ngwenda gũka tũmenyane atĩa nĩ wega mũno kĩno ĩngĩ nĩ ngũka twĩyonere rĩu kumanagia na hau rĩ ũrĩa Ngai angĩenda gwĩka rĩ no eke guo 0795 67 68 95 gũciara ũruti kwenda kwa mwene nĩguo maandĩko ma Mũgĩkũyũ moigaga rĩu rĩ
Thaici rĩ ndiake ba gwikirira gikingi iki Esther Kahiga ndamba ndagwikirira gikingi riu ndagwikirira gikingi rĩ riu no amya ni ukuhota gucoka umanagia na hau uguo tondu na mbe one ndamigweta he mundu gwikira kindu no riu ni ngoka umenye ni atia nginde tiguo Ngai akurathime na ndenda mume na mamarwa macio rĩ ma thirikari magucaria uteithio ni kuingiona riu rĩ maya nĩ na mamba mahĩngĩca reke ndoka nĩguo tukamba gwĩka atia nĩ ngũka ona ihenya wiki ĩno ĩngĩ nĩ ngũka makagarĩre rĩu koguo ũkaikara ũkandirikania nĩ ngũtwara nĩ ngakũririkania na ngũtware na Ngai agĩkũrathime ũkĩharĩria gũka amen nĩguo alright bisha gwĩciria no mekĩra station thank you na iyo ni family ria tugũthie na ndiĩ kana nĩ tũgakũia stage ndiĩ tũgathiĩ no rĩu mama yabe ũkoragwo shift yaku nĩ athaa cigana mpaka tu tukamenya kana nĩ tũgakũia tũthiĩ nawe ĩno tabarĩra ya Janja tũthiĩte oro wega rĩu acio makiume nĩguo ciangĩ makĩingĩre na ndenda ngũririkanie atĩ gwa kameme kayo ka muingi kwina mbeca ndenda hore star 466 hash ongehora star 466 hash ugukorwo we ukiona riu kingotore theini wa thimu yaku amini ukuheo box ithathatu choose one box ndenda hore star 466 hash igira theini wa star 466 hash ucagure box ithathatu box yemwe theini wa box ithathatu mundu gwitwo Steven Wanjohi Kibe Steven Wanjohi Kibe thaici turaria nawe ena ciringi ngiri ĩngĩ nenge ciringi ngiri 154 acoka karumirirwo ni mundu uretwo Lydia Gicohi ena ciringi ngiri 135 acoka karumirirwo ni Ann Cairo ena ciringi ngiri 129 congratulations wedero hore star 466 hash ukuheo box ithathatu waheo box ithathatu anguka na moja. All right, thank you. Jatereria andu acio angi na we muthikiririe na mwiroreri wa Kameme ungikorwo no wona ungingira thiini wa Facebook ya Manyare ni ukuona mutumia ucio ciana iria enacio ciana no arathimitwo na nyingi no ciana icio ndigwiciria he mundu ungituma handu na ihi ithano no ciungi wa gatano niwe urorire ni ngenda gugathie kuo next week muthenya uria ngucagura thie nyambe ndore tumenye andu acio kuria Kanyanjara uria magaikaire na andu Kanyanjara mugaithike muno tugacemania riria ngagiuka niguo turore uria kungicoka gugithie. In the meantime nyambe nguririkanie we nawe uria ungika thaici thiini wa cheza sita namba ciaku cia munyaka ithathatu cithombocani uria we ukwenda ucitume thiini wa SMS number 24224 gatagate kemwe nginya ithathatu no ucitume thiini wa 24224 kumanagia na huo uguo wikire amount kindu kiria ungienda gatagate ga 20 bob nginya ngiri imwe kiria ukuigira ikuhuru maita na ngiri 5. Asante sana. Mundu wajira Shege A to Z ni andumira gikingi ajira ndemongerera gikingi riu na niwe ndirenda gwikiria oro riu undu nduwio ndirenda ugathie na aria akuria ni uririkanaga aria akuria Mavingu mutumia uria wari na mwanake wiho worite tugicoka tugithie twamakeire na kuno ndirathie riu ni ndirahotire guoko no hota guthie no gwamba ugathie guku nyambe ndore ni atia na Ngai agikindeithia no thie nginya kugu ndu gwitwa Mavingu riu ni gucokereria wira tatene gwire we mwiroreri Ngai akurathime na gwike wega na muthenya wa Saturday ni twari na show yari yakia muno na yagikeno mwiritu woyetwo ni mundu wari ndugu na nyina kairitu gakoya gegwitwo geka mugikuyu getagwo Wanjiru gathie na kure gagetwo Chepchumba na mwana ucio nginya thaici ona ndoge gikuyu na twakimanyitithania na nyina na nimeguka mwiritu ucio ni mundu thomete nginya CPA no ndari wira arutaga aikaraga oroguo no ni anahura na athomire na mathina maingi muno
tondu athiri agithia imagine mundu akoya mwana na ndiraikara nake agathia akamutwarira nyina agacoka akahikania na guku na ti mwana aciarite no ta roho wa gutesa mwana ucio ni atecekire no ni tuwe Ngai muthenya wa muthenya wa mugarurire muturire ni njui he mundu ngikoro ringi wina ira athomete uhoro wigie mathabu na no twende utuike uteithio wao koguo ni njui Ngai ni agukurathima. All right, thank you. Nyambe guririkani ura tugwika rira we gutume thiini wa *466# rira we wikie mawoni maku hau. Ni ndagucokeria Ngai sorry gutumagira mutumia ucio mundu gwitwo u Chege A to Z coki Ngai ndomira ringi ndatu niguo paste namba yaku handu ya mutumia ucio Chege A to Z cokia mbeca icio ndiuma na uru anyandikira ai kawaki njokeria ehe mani kuhingicanirwo ndumira mbeca icio ringi ndumira mbeca icio niguo mutumia ucio wa kuria kanyanjara athione kindu. All right. Murega. Kwega fio. Ohoro wanyu. Mwega fio. Report ikaire tena kuria mundu gwitwo no ngari. No kahora. Na riu twina tutigitie. All right. Thank you. Aya, riu nyambe gunyitio gani riu we. Mundu gwitwo riu ndomiro riu nyambe ndome bia ici mundu gwitwo Chege. Chege A to Z dome situme ore ni kuhingicithania ndahingicithania riu ni nda paste na mbere ya view no riu kire ndireka arume tutihota ku multitask riu handu ha ndimutumire niwe ndatumira na ndenda umitumira o riu niguo ucitumira o riu niguo ngoro ndacituma ndigeke maundu mangi tamakae mundu mwega biu Ngai twara ukurathima riu twaria kirathimo iguru riaku mundu gwitwo Chege A to Z riu ndomire mutumia wa kanyanjara ahata gukirigwo kamanyare muturiku turamutumira bia he mutumia ucio nake agatucokeria nda copy paste namba iria tario ukendore imaritwa Esther Kahiga good twakirikia. All right, na nguririkania uri ugwika ndira hore *466# box ithatha twaheo anguka na box moja box imwe niyo ina indo ciaku twe hamwe ni hoka riu Chege A to Z riu ritanjira atiriri witagwo atia Jane Wajiro kuma ku Naikuru mwena uriku Shababu. Okay. Ucio ungi nake Florence. Wina microphone wangari? Ndinayo. Megobere. Florence. Uyu no hariwe Florence. My cousin. Na riu ri cousin yakwirire muke kwa jaja mwici atia ni undu wake? Twethe brother yake. Brother yake. Orire ri? Orire 1990. Aiganaga atia? Ari 3 years. Naciaritwo okay? 1987. 1987. Akiora 1990. Orire ku? O Naikuru. Naikuru. Ogo Shababu. Flamingo. Mamu wanyu eho? Asha. Ahurukire ri? 1996. Poleni sana. Koguo mwana ni orite. Of course. Riu ri? Baba wanyu nake? Mami ari single. All right. Riu ri? Mundu gwitwo brother turamwita atia? Steven Karaja. Gwathire atia niguo Karaja kore? Karaja orire kwari na situation ya atiagahe mwana utetwo hau after guciarwo na twari na Karaja muci na mami riu ile guthia atianga kuona ni mwana nike kurathi na mbere nike kirathi na mbere na promotion kau riu gwitwika ni mami magithi kuona mwana ucio utetwo handu rugiri-ini after birth hau niho Karaja orire nginya umuthi uyu we gacagaca-ini iyo na no 1990 mundu gwitwo
Stacy gutiarĩ na thimũ thimũ wega irakinyire gũkũ mwaka wa 2002 ũguo nĩguo ciakinyire na rĩu kwarĩ na mathimũ marĩ manene mũno ta he kĩngĩ ndagũrĩte na mahiga matatũ ta ma radio gĩathiaga gĩkĩndutaga mũbuto tondũ ndarĩ mũhĩnju hĩndĩ ĩyo arabu rĩu kĩarĩ ta gĩa kilo 5 rĩu ndahũtaga na ihenya mũno tondũ ta gũkua mũcinga na thimũ ĩyo tondũ aratakwa ndigwĩcia matiarĩ na thimũ rĩu thimũ nĩ yaikara nginya gathira mwaki itarĩ ndahũrĩrwo rĩu nĩ ndacaragia kĩnamba ngahũra nĩguo naniĩ ndĩkĩigua naniĩ ndĩkuo ĩyo naniĩ mũgakĩona ndĩraria na thimũ ĩgĩikarire mũhuko. 1990 communication yarĩ down mũno koguo rĩngĩ ona mĩthiĩre yarĩ mĩnini mũno nĩ njũĩ na gũkana kwarĩ session ĩro ĩmwe tu ya kũmemerekia kwarĩ okay KBC no bado KBC no yakĩrĩ kuo rĩu koguo mũndũ angĩorire Stacy nĩ kwarikaga mũno no mwandĩkire marũa namo maikaraga kĩndũ wiki ĩmwe mangĩgakinya Stacy amakire marũa ũgũre wandĩke ũgũre mbaca ũcoke wĩkĩre na stamp ũtware posta magathiĩ koguo ko nĩ mũndũ mũkwenda gũkinyĩra akora na akora rĩu Karanja wanyu nĩ akĩũrire na ciari nĩ magĩku mũciari nĩ agĩkuire rĩu na no ũtũra wĩciragia mwana wanyu akĩrĩ oho na nĩ karagia nĩ karagia na nĩ kĩo gĩtagwo Karanja nĩ amenyaga nĩ etagwo Karanja na nginya nĩ amenyaga mamu wao na cũcũ. All right. Ndenda we agĩkorwo nĩ ũratũigua na wĩtagwo Karanja Stephen Karanja na worĩire kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa gĩtagwo Flamingo. Agĩkorwo Karanja rĩu nĩ thaa ici wĩ mũndũ mũgima agĩkorwo nĩ ũratũigua harĩa rĩ na wĩtagwo Stephen Karanja mamu wanyu etagwo Veronica Wanjikũ kana ngau no Ngai no agateithia kahe memory. Please angĩkorwo we mwana wa kahĩ boy child kuma 1990 nginya thaa ici 34 years kwa thaa ici wĩna 37 years angĩkorwo we mũndũrũme mwana wa kahĩ na we nĩ ũrigagwo kũrĩa waimire na nĩ wĩtagwo Karanja Stephen Karanja no nyende warĩrie nani ndĩra warĩrie mũndũ gwĩtwo Karanja wanyu Karanja angĩkorwo Nenda wĩyũmĩrĩrie nĩguo warie. Karanja, kama unaweza nisikia penye huko, naweza taka urudi home. All right. Nĩndamugĩra on her behalf na nake nĩ akiuga Karanja wentwe tũretha nĩ njũĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na mbica. Onokorwo nĩ arĩ mũnini mũno rĩrĩa agũrĩtwo. All right. Na ndingĩmenya harĩ na rĩu especially ningĩ nĩ mũciari kũhurũka rĩu na rĩngĩ nĩ mwagĩthamĩra gĩtĩtiguo. All right. Nĩ ndatũma mũgambo ũcio na ithuĩ wĩra nĩ twanjĩrĩria andũ kagĩa na wasiwasi tũtirehagio na ndururu. Ngai agũkĩmũringĩra kĩama, Ngai akĩringaga ciama, kĩama gĩũkaga nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ warĩ atangĩhota. Ngai atangĩringĩra family ĩno kĩama, maithori maya mũtumia ũyũ ararĩra akarĩra magũkena thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ githĩtiguo. Ndenda tume ndona macini yakwa nĩ yakia red kuga atĩ no nginya tũrũgeitha Ngai amũrathime na mwĩke wega githĩtiguo. Mũtikagĩe na wasiwasi, nĩ Ngai nĩwe kũringa kĩama githĩtiguo. All right, thank you. Mũthĩ gĩtũngũrũ kĩambĩrĩirie ro tene na wendera gũbanga thaa ici ũhũre *466# hũra *466# box ithathatũ wanengererio ndũkĩgwe na box ĩmwe nĩyo ĩna mbeca ciaku. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka cigana 4. All right. Mwako wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo
ngai twara kurathima na gweke wega ici station cia mberia kwaria na mwana omwe na ingi cia mundu ungitongika alright none kwa icokereria nyamba kuririkanie ati guku ne gwa kamemeka ka muingi tabarira ya njanjo na andu akanyanjara no nyende munyandikire message munjire mutumia ucio uma guku kana ndeto yo araria ni muhurite mukode niguo riu na njui niguo no nyenda go confirm kuma kuria ground ni vizuri kusikiza ground si ndio ndena nyambe na ni menye uria ukihana andu akuria kanyanjara aya no mwanake ucio orire 1990 murugwitwo Steven Karanja orire kure kundu gugwitwo Flamingo Nakuru na akikonera njigua na niguo we ni urigagwo andu anyu maria na wina gatagataini kia miaka yo 37 years no nyende unyandikire igera thiini wa Facebook Maniari original fan page hau ni hari namba irigitie na 901 iyo unginyandikira ni gukorwo nginyita ndomereri yaku na juge ni kuri conmen mahuthagira ritwa na mbica ciakwa please don't tiga kurumirira mundu tocio na kwamberia gutuma mbia ithi thithagia mbia twe hamwe alright chalo wina headphone ina mutwe ndone no teregire wira okay ndona mundu gwitwo fundi ti Stacy ni arageria au gupambana nayo ina ini ngerie hari ogwe aya gwiciria ni wina cio kina cia kudigo digo kihuthira na no ino aya bado ndire oka wega ni gukorwo ngiheo headphones ni mundu gwitwo Chando to this cia nyitwo neini no tugugithio na mbere aya ndeta aciange magioke ni gututhie na mbere tondu tutigitie ro ndagika nini in the meantime nyambe ndirikanie uria ugwika ndira wigire thiini wa *466# box ithathatu waheo nguka na box moja iyo niyo gukorwo igiguteithia tu hamwe *466# box imwe na indo ciaku ni karibuni sana okay aya murega witagwo njitagwo Purity Kamau alright chalo ni ugweka ogwe aya Purity Kamau kuma mwena uriku tumite Thika Thika Purity no witu ni Meru Tharakani thi okay aya Purity Kamau atiriri kai Tharaka gwe Kamau ni kuri no tiingi original moimite ko oku no Ameru na nekio narrative no ndiraigua ikithiururukia ni kuri andu amwe no we are all one nima ni hari andu matwikire affected ni kuria mathire nima andu makagarura mwario no ndiraigua Kamau no Kamau ya Kiambu na no Kamau ya Murang'a alright Purity Kamau na ucio ungi nake etagwo Caroline Muthoni okay Karo Muthoni ucio ungi Eric Maina okay Maina ndenda hobere microphone Maina ni mwega ndo igikuyu igua githweri Maina sasa uko aje hawa ni akina nani mkono wao huyu ni mamangu na mwingine ni aunti yangu alright sasa leo ajira umite Tharaka nivi hado heta gwate Kamaidi okay wirika riku December alright ni amaikara ku mami aciari akwa my brothers alright yumukira gwetha toka gwetha mwana wakwa mwana eta gwate mwana wakwa orire ge kanini kari twin brother ya Maina uyu twin brother eta gwate tutiaonirio mwana mutionirio mwana haya riu ri njuri ri gwathire atia ndagirire mwana Karatina na njira ya CS
na mbere ya ngite mwana ni ndahuritwo mbica ikonania ndina ciana igiri ndekwo CAC riria ndokirire ndareheirwo mwana umwe uria riu ni uyu ucio ngingirwo incubator-ini ni akurehwo ithuĩ tweterera tureherwo mwana tondu nani nda develop complications ri tutiareheirwo Alright, rugano rwo Stacy ni ngoretwo rumirira rwa mutumia uyu na akoiga aciarire kana miaka iyo kwari mwaka uriko kwari 2 or 3 koguo mwana ucio turaria thaici ngiri na 21 years na ni twin brother ya mundu gwitwo Maina na Maina Madhe alikuwa tumia microphone vizuri. Madhe alikuwa amekwambia kuhusu ati mlikuwa na nini twins? Aliniambia. Microphone bado iko mbali. Alikuambia? Sasa alikuambia when? Aliniambia kitambo. Si kitambo sana. Okay. Na hiyo story ulichukulia aje? Ile tu niliumwa kupata niko na twin brother na yuko na yeye. Na unatamani kumuona? Ningetamani tu kumuona na kuja home. Angekorona uwe mahali popote upo na wewe ukiangalia Maina unaona mnafanana. Wewe uenda ikawa wewe ni brother ya Maina. Mama yuko hapa, brother yako Maina yuko hapa. Na heka udogwadaga atohuterie ororeu nyina wa Maina tondu heka udorajirite gitikuwa. Alright, in the meantime nyamba guririkanie njira huthu ya guthaka cheza sita kwa namba cia kucamunya ka 6 ugacikira thiini wa 24224 njira huthu ya guthaka cheza sita ni kwa namba cia kucamunya ka 6 ugacikira thiini wa SMS number 24224 hali ha amount no wikira katakati ka 20 bob ginya 1000 bob kiria ukuigira ikuhura maita na 5,000 agekone ikuhana na ciothe. Alright, thank you so much. Rugano ruru ni ndaheirwo na kwina cases nyingi ta ici. Ona he mutumia wokita haha, kuna mama alikuwa hapa na huyo mama ni Mjaluo, alikuwa amenipatia story kama hiyo. Kuna msichana ambaye ni twin sister ya mtoto wake na walipatana kwa plot. Watu wenye ambao walikuwa na huyo mtoto kujua hivyo wakahama. Na no tukunyitana na rugano ruu riu ningi twina rugano rwa nyina wa Maina ni agutwiro ya kurathi no ni njui Ngai ni aguteithia. In the meantime nyambe ngwire riu ngicokereria ni nguhurira mundu ungi thimu andu eri mundu umwe tukorwo tukiigua acagurire which number hura *466# tondi kwenda uhingiririo kingotore giaku kiho *466# ngotore ciaku ci hau. Alright, nyina Maina eka undu ranjirire na wajira kaundu kau ri ate gwathire atia kira kiratumire riu tuike curious kira kiratumire nduike curious muno ii mweri wa keri hau ri mweri wa keri wa gatatu ni ndathiite Naikuru girigiri actually ti Naikuru na ngicoka ri ndabukire ngari kuma Naikuru town igiuke kijoyaga girigiri ndi ngari-inĩ ndaingira ngari-inĩ tondu manjoire njira-inĩ niĩ ndarora mbere ngiona ni ndona Maina uyu riu na ngimaka ngari-inĩ ngimaka tondu ndamurora nginya kanyamu akoragwo nako haha gutu-inĩ ukirigwo Maina imanako ngirigwo Maina imaku Naikuru na ndiramutigite nyumba ithu tuikaraga Thika tugiuka twahituka mutitu ri tondu aikarite giti-ini giki kia ndereba mundu uria maikaranitie nake ni aumire ngari so no nginya ngiumire ngari nigetha nake uyo ime ehuguro uri ngiona uyu ni mwana wakwa biu tondu ahanaine na uyu biu tugiuka twakinya Thika tondu ithu tuikaraga Thika ri ni ndamubuatire no ni ari ya raisire ni ndimumite thutha riria ria raisire ni rugame ro hau tondu rugano ni ngwenda turwikire thiini wa Facebook na ndona ndonio ni chalo ati macini ni yake itawa itune twareheirwo macini ni ya kisasa no nginya tuikare kisasa eno ndungikiria mathare ndirwo nyambe ni ihinda ria kwa ria gukira ni yake itawa na nikio rimwe wonaga ringi utalo wona ndarenga mundu tondu ni yake itawa na ni ndacainire iratathi riu ati riu ni ngakorwo ngifainwo
muthikiririe na mwiroreri ndera uhorere oro guo tuingira wonjoria-ini ni ngucoka tucokererie niguo unjire kurathi atia. All right, in the meantime uririkane nderohure *466# ukuheo box ithathatu, choose one box nio ina bia ciaku ndagika nini tujoke. Petals Technical College nehetokie the Ministry ya Githomo kuhetokera TVETA weyandikithie wamukire skills uhote kunacha talent yaku utuike marketable in the job market. Intake nirathie na mbere kothi-ini ya hotel and catering. Murutu akorwo na mweke wa kuruta wira 4-star and 5-star hotel. Event organizing ya Rorera Kameme TV. Kiugo kia Ngai nĩ kĩo hinya witũ, na tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire na agatwĩkĩra maũndũ manene, twĩna hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere na kũmũgoca. Na nĩkĩo Apostle Teresia Wairimu Jenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani acoketie mahunjio make TV-inĩ ya Kameme TV nĩgetha tũgĩe na riri mwerũ wa Jehova. Apostle nĩaragwĩta ũnyitanagĩre nake hĩndĩ ya church service thĩinĩ wa Kameme TV mũgayane kiugo kĩa Mwathani. Service ĩno ĩrĩgũkinyagĩra o kiumia thaa 4 nginya thaa 5 rũcinĩ. Nĩtũcemanie haha Kameme TV tũigue maũndũ marĩa Jehova atũharĩrĩirie, tũkĩreherwo nĩ Apostle Teresia Wairimu wa Synagogue of Hope Church Kasarani. Jambo Kenya. This is Glenn Washington. I will be performing live for you and yours with my band at the Africa Bound Reggae Summer Fest 2024 and Shashamane International 40th anniversary. Brought to you by Shashamane International at the KICC ground on Saturday, October 19th, hosted by QT, Lisa, and Zendi Imbo. Tuane Bambai, saying, I see you soon. Rastafari bless each and every one. Baby, don't take my kindness for weakness. Please don't take my sweetness for weakness. Githomo kiega nĩ mũthingi wa mwana wothe kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Wenda college ya kĩrĩu ĩna mũthingi mwega, rehe mwana Span Institute of Technology ĩrĩa ĩ mwena wa Keno Town. Gũkũ Span mwana athomithagio technological skills, akoima njorua ya kothi ĩrĩa arathomera. Ũkawĩyandĩkithie rĩu, October intakes irathiĩ na mbere. Athomere kothi ta medical and health sciences, hospitality and tourism, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty na ingĩ nyingĩ. Arutani nĩ qualified kwetukira KTTC. Igeranio ni cia NEC. Macerere Keno Town, Murang'a Highway o mita 100 kuma OJ Restaurant. Kana uhure thimo 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skills, hands and innovative mind. Sirael Sindonyo Wadiako Unja Otomekono Getago data Eundeidweto Rongidiasha Vale hago kokoya yokalai Gumokoma kumoko DSM Place 4th floor Tokana gathone kuduta Karibu sana, nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe, na nikio tukenaga muno riria tuoka stand tukanyitana nawe, tukagoca Ngai hamwe, tugakũngũĩra mawĩko ma Ngai, tukariganĩrwo nĩ stress, tukariganĩrwo nĩ monene no nyinyi witũ. Na hero bogo guthakira haha. Yes. Tomire tu ina wega muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrogwo Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ
na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala, andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. It is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Our twins. All right. Thank you so much. Bas, lewe na wededa wevage todo kwe na bia besha itarathira. Na boxes you see, the boxes you see, ne boxes you na bia. Take away. It's very easy. And it's full of fun. Wahora *466#. Oko heo box ira to. Choose one box. Emwe yaku ni oyena ido. Dona modo ogwetwo Agnes Dirango. Agnes Dirango thaa ici niwe wina mbeca iria nyingi muno ena ciringi ngiri 195. Congratulations mundu ugwitwo James Muthemba na ake ena ciringi ngiri 173,200 macagura box imwe mahura *466#. Riu thaa ici their M-Pesa it's onateka twaroguo M-Pesa yao uguo atuthi mwena uria nyina wa Maina. Riu turaria na mutumia ugwitwo nyina wa Maina, rugano rwake riu Stacy. Turaria na nyina wa Maina, rugano rwake ruhana tao agithie thibitari mwaka-ini wa 2003 akiohora twana twiri mahatha igire na riu arire acokire kuigua tondu na complications acokire kuigua ati mwana ate incubator umwe acoka aikaranga werirwo atia. Twerirwo after that ithe wa ciana nĩ ageririe guboru tondu nĩ athire akiuria ndagitari wa mwana akirwo mwana aigĩtwo nathari tondu ati arari munini. Then riu kumanagia na hau matutwaraga uguo tukerwo anga mundu uria ogirwo kuruta mwana ni aroka mwana ni akurehwo ni nguka kukamuiria mwana heo na mubira ati ndangirutwo and all that. Riu finally twaumire thibitari na mwana umwe githinekanio. Hega ribo charo gwiraga ati kaigaga atiriri enie ne nguo wanga nguo wakasembele maenge mene mwate mengie nguo wanga nguo no mukaeva karibu kwa kaigaga atiriri ati marenge mene mwate mengire no mukariha inywe mwana ruta mawira macio mugatwarithia ciari taya mokita kwiyohora no mukariha mutigako mabebere-ini mutashaite thini wa ritwa ria Jesu twaria ati inywe no muri caya twamutumira bara thini wa miturire yanyu tondu muri andu oru inywe twamutumira guthinika na kunyaririka tondu nye muri andu oru tondu ngano iria ndirandikirwo haha ni ngano nyingi muno cia muthemba ta ucio. Riu nyina wa Maina nyina wa Maina ati aroiga ati thutha wa guikara tuthie na mbere nida ideo nyumite mwegari-ini twamberie mwegari-ini
mwe haria mutito-ini mwanake umwe tena Ikuru ngari ya njoya kuma Girigiri niĩ ndaingĩra ngari ngĩkora mũndũ niĩ akiri-inĩ ciakwa ndonire nĩ ũyũ ũkĩona nĩ maina waku nĩ maina wakwa tondũ nĩ mahanaine biũ na nginya kanyamũ ũyũ akoragwo nako haha ona ũcio ũngĩ enako niĩ ngĩrigwo ũyũ na ndĩramutigire nyũmba Thika nĩkwarokire kũrĩ na Naikuru ima kwao no nĩ ndacokire ngĩricũkwo ngĩona ai ũyũ tiwe ũyũ nĩ mwana ũrĩa worire nĩ twokire twahĩtũka mũtitũ tondũ aikarĩte haha gĩtĩ-inĩ kĩa ndereba mũndũ ũrĩa maikaranĩtie nake agĩcuka ngari we akiuma rĩu ehũgũra ũũ nĩguo ndonire biũ nĩye tondũ ahana maina biũ na ngĩhũrĩra ũyũ thimũ ndendaga gũ confirm tiwe wĩ ngari-inĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria wĩkwa akĩnjĩra niko kwa nyumba rĩu ndona ngĩ confirm ti ũrĩa nĩ ũyũ ũngĩ worire tũgĩũka twakinya Thika taũni acuka ngari niĩ ndageririe kũmũbuata no nĩ ariaraicire ndĩmumĩte thutha tondũ ndaga ndĩmũkinyĩre at least ndĩmũrie ciũria no rĩrĩa ariaraicire nĩ ndĩmũkinyĩrĩte athire ũguo akĩũra akĩingĩra ũguo kũndũ kwendagio matunda na hau na ngĩmwaga niĩ rĩrĩa ndamwagire rĩu kuma hĩndĩ ĩyo plus hena mũndũ wĩrĩga kũnjĩra pastor my friend wĩtagwo Elija akĩnjĩra nĩonire Maina Ruiru rĩu Maina ũyũ no ti ũyũ onire amwonire kĩhunguro niĩ tondũ ndamwĩrĩte rũgano rũu ngĩmwĩra ti Maina wonire no ngo ũcio ũngĩ wonire tondũ Maina hĩndĩ ĩyo ararĩ cukuru ngĩmwĩra ti ũcio wonire no wonire ũcio ũngĩ rĩu niĩ kuma hĩndĩ ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio nĩ ũngiaga mũno tondũ ndikomaga na kũremwo nĩ kũrĩa koguo Maina maciarĩtwo me mahatha rĩu thaa ici rĩu Maina arĩ o wiki no nĩ ũronire mwanake ũcio nĩ wamwonire no ũkĩona ahana Maina waku ũracoka ningĩ ũrerwo Maina nĩonekana Ruiru kĩhunguro no ti Maina ndĩrenda gũtũma mũgambo ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ akorwo he mwanake muonete na nĩ ngwenda Maina nĩkĩo ndĩroigire oke amũrĩkwo akorwo he mwanake rĩu nĩ njũĩ kamera ĩmwe no cio channel ndenda ĩikare ro hau ninataka tu hiyo kamera channel ikae pande hiyo kwa Maina akorwo he mwanake muonete ta ũcio uhana ta ũyũ na nĩngwenda Maina ningependa tu usimame tu because ulikuja kusaidia madhe si ndio na pia wewe at least kusaidia brother yake akorwo nĩ muonete mwanake uhana ta ũcio akorwo nĩ muonete mwanake uhana ũyũ nĩ brother ya ũyũ Maina mimi najua uko na microphone ningependa tu jajua wewe ni mwanaume si ndio unajiongelea nataka tu unge na huo msee mnafanana mwambie sasa wewe ni brother yangu let's all right mwambie introduce tu sema mimi naitwa Maina let's okay mimi naitwa Eric Maina na ningemwambia tu twin brother wangu pali yako arudi home tuishi tu kama familia mamangu anateseka juu yake halali nashikilia microphone vizuri ako na stress juu yake arudi tu home ningependa tu ugeka tu kidogo kuna kitu nimeambiwa na madhe ulikuwa nayo hapa hivi geuka tu hivyo tu aya aiko ni muonete mwanake toshio he mundu toshio na pia wewe unasikia hiyo maneno please huyu tuko naye hapa ni twin brother yako na naitwa Maina umefanya vizuri kukuja na mimi najua brother yako huyo twin brother tutampata si ndio sawa kwa jina la Yesu sinaamini Mungu ndio ya weka roho hau haya jina Maina nĩ wĩtĩkĩtie Ngai nĩwona maithori macio ndĩrenda makinyĩre Ngai we mwenyewe ti mũndũ wa thĩ maithori macio makinyĩre Ngai jina Maina ndĩrenda warĩrie Maina mwanake ũcio okay niĩ ndĩrenda uge mwanake ũcio mũkĩte nake moimĩte na Naikuru mũtarĩrie ũguo waiga mwanake ũcio twokire nake ucio oimite na Naikuru ndeto mwire we mwanake we tukanie nawe na waikarite giti kia mbere na waikarite giti kia ndereba waumira Thika ukiona mutumia urakuma thutha
mutumia ucio wakumite thutha ni mamu wanyu nie ndi uria gwathire no nie tigugute ndagutire ona ndia kumenete ni kuyoirwo na nie ndire na uru aria mangikorwo makuoire ringi kana maneirwo we nie ndire na uru na mundu uri ingienda no kuona mwana wakwa tu ona ndikwenda gubuatirira maundu maingi tondu ona Ngai ucio kuigite ginya hau kinyite no mwihokeku. Alright. Uguo ni ingienda aria hothe uri angiko ni urona Maina na ni urona ni muhanaine umenye wi twin brother yake wina kanyambu wina ko haha gutuini uguo kanyambu tagaka brother yaku enako umenye wi twin brother yake mamu wanyu weho your uncles meho susu wanyu weho na ithuothe ni tugwethaga na ni twendaga kumenya kuria wathire. Thank you nyina wa Maina. Ni Ngai ni akuruta wira. Stacy ndongerera unjoere mbica ya Maina leo unafanya kazi on behalf of the family na mimi najua utafurahia, si ndio? Sawa. Katibu Maina lazima tupate huu bro, si ndio? Haya unjoere mbica then Stacy in your own words ya Ngai aguteithetie ni ukunyandikira rugano rwo githitiguo udumire no garire daume na muciari uyu na ni njui Ngai ni aguteithia o toria na tuteithia inde wengi ni tukuona mwana ucio woirwo na kesiria tuna cio no ngari cia andu aya ciana ici cioirwo cie twins we have so many na ngekorwo we hau na ni uwi na we na thina ta ucio we muciari kana we mundu uga we ciragia we mwaciaritwo muti oka Bishop Beni Gatho muno tondu ni atunyitiriire muno uyu wa JCM ni bishop wito niguo tuthomaga kanitha in fact ona ndi ku kanitha ndiciragia kana mwana ucio nginya no akorwo ku uguo ngatho ciakwa kurie niguo na mahoya na tuhoera. All right. Thank you. No wahorire thimu all right thank you. Ngai akurathime na gwike wega tone ndirikana ni twaririe na wari kanitha-ini wariko yes ucio ni mushirika wa JCM kwa mundu ugwitwo Bishop Mutheki Ngai kana mundu ugwitwo Gathungu Bishop Gathungu ugeithike wi haria uri riu ndokite ndi murwaru guoko riu ni nguka githomo hindi wengi riu ndi chonje riu twambe tugoce muno na Ngai akurathime nengera riu sawa icio ni cikeingire icio before we go to the main we have 3. All right, no worry tondu ni ndona ni thaigire na nuthu aya muthuri ikara hau thi karibu sana guku ni kwa Njanjo uguikarira giti kiria. All right, tuthiete ro wega na he karatathi etagwo mutarani dana negera karatathi kana okay aya muthuri we mwega ni kwega muno karibu sana thank you Ngai akurathime na gwike wega amen na kiria na andu aria angi akuria maimite ko ni jaru kuria etagwo atia kuria Nyanza Githumo. All right koguo ni all right thank you korwa Siriana. All right ciothe nginya ya Nyanza. All right thank you. Twina muthuri we haha na ni ngwenda tugweterera ritwa riake ni ngumuria Kenya Mbegoro ndabanga haha uguo niguo tucoke tumenye uria kurathie. Haya all right riu ungiingira thiini wa Facebook yakwa ni ukuona mbica iyo mundu gwitwo Alex Jamini wajira ni ugwikira Facebook ndorera nyamu iyo ona yo mikire na no nyendi o micii nginya tuone mwanake ucio ni ndira tuhinge mweri uyu na kirathimo kia mwanake ucio thiini wa ritwa ria Jesu na wetera gugubanga tha ici ndira wingire thiini wa thimu yaku hore *466# ukuheo box ithathatu no aheo box ithathatu anguka na moja *466#. All right nyambe hurire mundu gwitwo Jason nyambe ndore Jason kamuire muthuri ugurwo Jason nyambe menye ekira namba cigana Jason chukua namba haraka na tietere atene besa ciguka Jason enacio aya Jason Dongo Jason chukua namba haraka chukua simu. Hello Jason we mwega nenie yes riu uyu urakuhurira ni ndagitari wa Njanjo Dr. Manyari kuma gwa Kameme. Yes of course na nijui ni wathikiriria Njanjo Njanjo inera ni ndirathikiriria riu
Ni ukuhure star 466 hash. Ne kuigirite kwa star 466 hash. Wekira box number ke? Box number 5. Iyo niyo yakuhe uhotani? Niyo yahe uhotani kia umuthi. Mbia cigana? Birigana rimwe ria 84. 184,000 Kenya shillings. Congratulations. Weko? Demona wa Nyahururu. Nyahururu? Haya, leo wikate na tofesa tu. Ni ukwonjorithia kana ni ukukishikigimwa. No pesa ni ciaku. Wewe nda wikate nacio. Ndenda ko igura ga biashara gakwa riu. Gakwendagia CCTV. Tongithomeire maundu na CCTV. Oh, maundu ma CCTV. All right, thank you. Ndenda we fage. Na Ngai ni aguguteithia githitiguo. Nyakundeithia. All right, thank you. God bless you. Amen. Ucio ni mundu ugwetwo Jason na ni mwanake munini gwicio ni Gen Z. Tondu araiga ni hindi arekia mathomeire maundu ma CCTV. We na ndenda rugano rwaku rukorwo rwega hora star 466 hash weo box ithathatu. Cagura box imwe ni wena indo ciaku. Muthuri. Riu we mwega. Ndi mwega. Negera ibuku riu chano. Witagwo Chitagwo John Risho Maikweki. John Risho Maikweki. Risho. Maikweki. Yeah. Maikweki. Riri Maikweki ni riako. Ni sane mneria guka. Ari Mugikuyu. Ari Mugikuyu nake he toria guka wao. Andu atwitwo guka wao no guka wao nake ba adoptete kuma kuri Maathai ni akanikane mone Maathai. Exactly. Yeah. Riu Risho uri umete ku? Nyumete mwena wa Gathanji Githunguri. Gathanji. No njikaragira Limuru. Githunguri. Yeah. Gathanji ri. Ni kuri muthuri murata wako etwo Bishop Githire. Yeah, no agwitu. Haya. Ni hari nake muthuri ungi wetagwo Frabo Chicks. Kamau twathomaga nake. Kamau mwathomaga nake. No riu thaici Kamau kanitha. Tondu wa 7th day. Na ni njui ni akwirwo ni ndamugeithia. Riu Kamau wa Frabo Chicks nake hari o wira turutithanagia. Nderio murimi we. Karibu sana. Thank you. No we woka gwetha. Ni ndoka gwetha mam. Na gastori gake ni karaihu. Tondu wendanora ira kana ica ikuhi. Etagwo Jane Wanjiru. Wa Maikweki. Jane Wanjiru agutigire ku? Andigire mukira-ini wa bara. Na kuu hakuhi mucii kuu Gathanji. Koguo ndonirwo ni neighbors na mutumia wa brother yake. Magikuoya. Makinjoya. Riu magikindwa riu gwi shosho riu uria underete shosho na guka. Riu acio nio maciarite mamu wanyu kana wa? Nio maciarite mamu. No riu matikire ho. No ni makuite. Koguo riu agutigire we ukioyo ugitwara gwi shosho wanyu uria muciarite. Riu na ugikirerwo na nginya muthi uyu. Na muthi athire ndina 8 months. No atuciarite turi atatu ndina 2 brothers me mbere yakwa ni munini. Watigirwo ni koguo ni kana gakoigwo thi. Ka 8 months riu gagutigwo gatirwo handu. Na agithie. Ni njugaga tutire ho tutwire mundu cira. Niguo. Na gitara with the donor maregi ado marabehave. That is it. Ndio ado no mabehave goguo no gutia na social media. Asha gutiari. No riku na social media ne twekaga ati ne tonaga. Koguo twitire ha tutwire muciari tocio. Koguo giko nginya ni agutuigua. Ndakage na thina. Ithu tutire cira turamutwira. Yumerie hari ari. Mundu gwitwo Risho ni anenehire na andu acio ngene manenehire. Risho arenda tu anyite mamu oguo. Ai maikaranie nake aigue wendo wa muciari wendo wa mami githitiguo mbana Risho ha so much no ndimwende muno kumuona niguo riu ri agigutiga gwikioyo gwikirerwo riu ni ndona we kuringana uri hana we ni mundu uthomete mathomire nginya mam ni guka ni mathomithirie nginya high school na no ndigikite ka course uguo kamwe uguo ni hau akirehe andu acio makigeririe ni na magikurera niguo na thaici riu turi haha hari maundu maigana na ungirahira Ngai niguo no riu ukaigua he kaundu kangi gatigarite ni njiguaga ngibatara mami muno riu ri mamu anyu ri kugwa agigutiga na agigithie riu muciragia thire ku kireke kiratuma ndindikwo kumucaria ri back in 2002 he sister yake riu my aunt warutaga wira ha Park Road
na he hindi okire nginya ho oka Park Road agietha sister yake ri unfortunately riu now that my aunt kana sister yake ri ni akuite 97 koguo matiahotire gukionana no ni twakinyairwo ni report ati ni kumwethaga to an extent ni igite no ende guka mucii ngwiciria ni undu wa guoya ri angakiremwo ni guka koguo mona ni ire okay taru akorire murata wa my aunt kana wa sister yake Nairobi guku Park Road na riu akiuna ni augite ni eguka ni arehwo mucii riu ngwiciria haria tondu igite guka ona Saturday kwenda guka mucii riu ngwiciria hihi probably guoya kana maundu ta macio ndakihotire guka ne guilt exactly guilt thutha ucio ri ndiracoka ndiraigua na ndeto ndiraheagwo ndiraigua shosho riu sister ya shosho riu my real grandmother sister yake ri arakwire riu 2019 no 2020 actually akwire hindi ya COVID 2020 twe mathiko ma shosho ma that is my real shosho akwire nake 2019 twe mathiko ma shosho he mundu ahutagiria kamwira atiriri mami wa Arisho ne ngoretwo ngeigua ne onagwo Mombatha rukogo dressiria hihi maybe ni kwathiria geseto kana akihika I don't know tondu iyo ya in fact horosho ndiraheagwo last month August bas riu jiguite Mombatha ri na jiguite ni oro riu ica ikuhiri ndiramenya ndangikorwo akuite ona korwo ni miaka mingi no muguonana ni jiteketie ni kumuona ya riu ndenda riu wiki ogwo we hau ndenda we introduce okay we ni mami okay ni jitagwo John Visho wa Maikweki na niwe ndiretha Jeni Wanjiru wa Maikweki na niwe mami na nitora nirwo tene mwire gutirira thina umwire ona oka ni basi gakorwo ni in fact ni basi tamwire mam Jeni Wanjiru wa Maikweki na mamu wanyu etagwo Wacuka nigwenda gukwariria ngwire ni ngumicaga muno na no nyende gukwirira ati gutire mundu ukuwite uru waku ona kana agakomena ni towe kwe maundu moimagirira na ringi mundu agatua matua marito ta macio na akeherera ona ciana ciake riu ni twagimarire Maikweki na mugone andu agima na riu no nyende guku request hari uri waigua mugambo wakwa itikira guka ithuĩ nĩ tũgũkũhanda reke tũmenyane reke tũkuone niĩ wandigire ndĩ mũnini mũno njĩragwo nĩ mĩeri 8 koguo na ndikuoyo na ndirĩ na mbica yaku no nyende mũno gũkuona na ngũmenye nĩgetha kuma hau andũ mahote gũtwarana nĩ tũkwendete ona okorwo tũtikũĩ na koguo ũka mũciĩ we hold a party ya gũgũcokia mũciĩ na kuma hau tũgĩtwarane karibu sana. All right. Leo ucio ni mundu ogwitwo John Risho Maikweki na retha nyina Jane Wanjiru Maikweki. Mam, maundu ni mathia makahingicana na nduke blame ni kwira guginya ni kuri andu maikagio na kiano andu ni mathukire na ndere gwate wari ho na huberanda tegekuyo ne giake gikuyo kigenda gutuika kiakio no no gituike kio no na magenda gutuika ndwega ni matuika kandwega na riu are magituikira akio no ni mathia mageka maundu moru magathia magaikia andu makamaikithia na kiano makahurunja muciĩ tocio magate mutumia tocio akamena andu agetigira kucoka muciĩ nyina wa Risho niwe turetha Jane Wanjiru Maikweki kuria guothe uri agikorwo nginya wi Mombasa please ukatwambe twaranirie ndukamake ni ngagutwara muciĩ thank you nyina wa Maikweki nyina wa Risho waciaritwo ni muthuri wetagwo Maikweki Jane Wanjiru Maikweki ndukamake ukatwaranirie bauke wethe maninyari twaranirie tuikare thi ona twarie nginya na kansla ni ithuĩ tugagutwara muciĩ na rigakorwo igongona inene ni njũĩ report yo ni amukinyira ngai akũrathime na gwĩke wega thank you muno ndirenda rĩu nĩguo karaini kau nyambe thiĩ ndikanyina ninĩte nĩguo gũtikagie mũndũ ũgũcoka muciĩ tutamuthecete njanjo na we do it
free of charge tutire agio naki kondu kage na wasiwasi ni njoe kuria gathaje tugakorwo na pate tahana. Karibuni sana. Thank you. Karibuni dakena na mugena muthenya mwega. Asante sana. Thank you. God bless you. Aya ucio ni mundu ogwetwo John Risho Maikweki na aretha mamu wao ogwetwo Jane Wanjiro Maikweki. Ageko Wanjiro ni uratoigua nyina wa Maikweki wiyumirie tondu gutiri riu undu wagikite muru no ugitiga mwana na maundu ni magikoraga andu nitwetikaniria uguo ukaunjethe nitugagucokia muci. All right, in the meantime nyabe guririkanie uri ogwika ndera hore *466# ungihora *466# ukoheo box ithathatu waheo box ithathatu cagura box imwe. It's very important. Iyo niyo ina indo ciaku. Mundu ogwetwo Mark Mureithi thaici niwe turaria na riu thaici tukiaria nawe nake ena ciringi 91,200. Congratulations. Riu maundu ni magiukite wega na riu korwo mundu ucio ima haha uguo ni tungiakorwo tugithie na mbere tondu mathaa maitu mathiite na muno na ndirenda thank you ndirenda tukorwo twamarikiria gutigakorwo he mundu ugicoka mwene uhoro ndirenda oke aingirite muriega athi haria gite-ini kiria twana tutuothe ni twau nito turetha mamu wao. All right, ni twanyina umwe tuothe twiri kariku na kariku gaka nyitite na gaka na nä njå nä tå kå mona. All right, ciana ici twä nacio na nä njå kaka nä gekåhota kwaria sasa mambo. We unaitwa nani? Aya, ngoja kidogo nikufungulie hii microphone. Unaweza jishikia microphone? Hebu shika hiyo kitu. Unasikiaje? Unasikiaje ukishika? Si poa? Haya, hebu niambie unaitwa nani? Jane Wateri. Jane Wateri. Wateri. Jane Wateri. Sasa huyu ni nani amebebwa? Mary Njoki. Nani wacha niandike majina yako kwa nini, si ndio? Wewe unasoma? Unasoma wapi? Digio. Haya, sister yako ameniambia naitwa? Huyo? Mary Njoki. Mary Njoki. Heto anatwikwa janjo na ni turetha mamu wao na maikaraga kuya. Okay. Riu ri ciana ici niwe ukoretwo nacio kano? Uhoro waku? Kwega. Ciana ici niwe wina cio? Gwathire atia? Mweri wetatu mahinga cukuru ri. Mamu wao nĩaigire athi safari ri na agitiga mahingira. Ere ya vasha maneno. Agitiga mahingira mucii. Wa gukombora kana aikaraga mucii. Mucii kwanyu? We ni sister yaku? Ni mukuru. Etagwo atia? Etagwo Grace Jerry Karoki. Okay. Grace Jerry Karoki. Agitiga cihingira na agithie na iva safari rari nginya muthu ndari acoka. Tone mweri wetatu gaka ri kakaigana gatia gaka kari kanini kudari ona nditi nene ndoiga kari agakuitwo na gaka na koracoka rakagioro riu gaka nika mweri uriku gaka kena mieri kenda. All right. Riu ri your sister ni athire na ndari acoka na ni ngwendaga mbica ikirwo okay, ndenda mbica we harukio ni ara mekura na tukwara tugie na some changes thini wa na gitoero riu waga guka ni kuracoka ukahingicana. Please hena thina ndenda mbica ikorwo kiharuka thini wa screen ya Kameme TV akwa ni gukuhoteka na kungihoke kwa kirema tugithie rona mbere no riu ha hena gathina na tiwega. Aya, riu ri agigithie na ndakiri akioneka nginya muthenya wa umuthi. Nyina mamu wanyu weho? No ni matiganie na baba. Mamu wanyu agithie? Akoragwo ku? Akoo wira. Ku? Ndiui. Jawa bururi kana guku? Asari guku. Ucia no kuhacu. Mutio matigarie na baba wanyu? Matiganira ri? Tene. Ni muri muonana? Ni tuonanaga toni ukaga gwitucerera. Okay, thank you. Ni ukaga gwakwa. Ndera waririe mundu gwitwo Jane Jerry. Grace Jerry. Omwerere uciana ari. Ci haha. Na riu ni murigo munene.
Okay. Arenda kwaria na microphone. Riu Di. Aya, twoera kana kau. Utumerie ja. Aya, umena ko uguo. Haya. Ndenda warie your sister. Ni Grace Jerry, ni mere joki wanyu na ni mukuru. Ni jukire guku gugwetha na twana twaku. Taruta watire ni arabatara gibandi giaku tondu ni karenda guthi class 3 na ndie no ndungigika kuwa ni arabatara gibandi giaku na ciana ciaku ngiciona na hari uri ni ndorete wega na ndi gicokia ngatho njokerie muthuri wakwa ngatho tondu ndamoya ndaregire tuikare nao na ni amanyitagirira. Okay. Watire? Sasa. Poa. Mama anaitwa nani? Grace Njeri. Grace Njeri. Umemmiss? Sasa nataka umwambie mama Grace Njeri, mimi ni mtoto wako, Watire. Please tafadhali rudi nyumbani. Aragia Gikuyu kana aragia Githweri? Karagia Githweri. Haya Watire. Unaweza sema rudia hivyo nimesema? Ongea na mama sasa nakusikia, ongea na yeye. Haya anza Watire. Haya anza Haya. Unaangalia hapa, mama hapa. Hiki. Mama anakuona Haya muongelesha, ungetaka kumwambia aje? Watire. Mwambie mam Grace Njeri tafadhali rudi nyumbani, tunakumisi. Mwambie hivyo. Rudi hivyo naambiwa. Mwambie tu hivyo. Watire, utamsalimia? Anakuona kwa TV. Muongeleshe. Ongea. Ongea tu. Umeshindwa? Utaongea next time? Kana kahingireirie kiriro no maithori maraitika gatingihota kwaria no gikono rataigua Grace Njeri Karoki please akono rataigua coka na mucii na gikorwo he mundu wonire Grace Njeri kana mundu we kuria Grace Njeri ari mwire ciana ciake ni iramwetha ona andu ao maramwetha. Alright. Sasa kairitu kau kena ruo ruingi muno ngoro ni turaka understand Ngai arona maithori makana gaka atume nyina acoke thiini wa ritwa ria Jesu na kana gaka twakarathira ati kana gaka ni gagatuika mundu wa bata thiini wa bururi wa Kenya thiini wa ritwa ria Jesu. Watire, unatakanga kuwa nini ukikuwa mkubwa? Unatakanga kuwa nini ukikuwa mkubwa? Utakuwa nini? Utakuwa nini? Uhoro ucio ni uhorite kana gaka riu koguo we nyina wa kana gacoka na mucii ndenda ume riu nako we wina kana kararira class 2. Alright, nige kugite no riu gakinya ha mamu wao hai ukarema. Aya riu ri ndenda mume na Ngai ni aguteithia mutumia ucio acoke tutingimutwira niki gwathire no Ngai tondu tie kana ringi ni mutino akionire kana uria gwagithire no ni wega aririkane na ciana ari enda mume guturikiria ciangi. Asante. Alright. Tutigetie ndagika 6 no Ngai thome mohoro tutigetie twaigana kuuja. Alright. Agioka ri no tuthie na mbere. Alright, ino ni tabarira ya njanjo na ni ngwenda andu acio mutumia ucio acoke tondu ciana icio riu kana kau kena maithori maingi muno ndukareke mwana ucio athinike. Riu ri ni tuthiete oro wega na tabarira ni tabarira ya njanjo ari muthenya wa Saturday mweri 5 na mweri wa 10 2024. Karibuni sana. Alright. Njira ya guthaka cheza sita ni huthu muno. Wega namba ciaku cia munyaka 6 ugacithombocania ugacikira thiini wa SMS number 24224. Teka guo
ucagure namba ciaku gatagati ka 1 nginya 6 ucoke ithomboca ni ucikire thiini wa SMS number 24224 kiria guigirira gatagati ka 10 bob no ga 20 bob nginya 1000 bob gikuhurwo maita na ngiri 5. All right, thank you. Na he mundu wanyandikira anjira ati mundu wanjira anyandikira anjira ena similar case teyo chano kanovyo anjira that case is similar to mine. My wife was expecting to deliver twins and the futari haha akiwetete no aheirwo kana kamwe. She was given one girl. Etagwo Bogwa kuma Juja. Bogwa nenda kwandikira message muthenya wa Saturday ugoka guku thinacara tigite ndeka 15 na mugoka na kau kangi niguo twethe kau kangi. All right, in the meantime wabe hore star 466 hash ugihora star 466 hash ukuheo box idhalatu na waheo box idhalatu anguka na moja star 466 hash. Mudo ogwetwo Ruben Ruben Thuku, congratulations. We ena shirigishi yake gigana ya 49,300. Ashagura box number 3. Derawe hore star 466 hash ni kwa heo box idha to choose one box. Kore godo gwetagwo Ngano, mutumia wetagwo Helen Bugi no wageithio muno ni muiretu wako ikara kuria German wetagwo Shiro. Muriega ohoro wanyu mwetikaniria wega ta kwaya gamuina ka kwaya mwetagwo riu we wetagwo maitu yitagwo Jacinta Njeri Gatia riu ugutigitia hani wetwo ta mami haya mami yetagwo Jacinta Njeri wagiceha riu we wetagwo Jacinta Njeri Gatia riu ri mumite ku tumite Murang'a aya othe mwena onea uyu ni my sister uyu Rugi na etagwo Beatrice wa Njiro Gatia uyu nake uyu ungi nake ni muiritu wa my brother etagwo Lucy wa Njiko Gatembe moka gwetha brother yaku asa moka gwetha u soso ani uri arari uraiga soso ni uriku ni uyu no ni my aunt your aunt uri aworire zonda ta wanyu nake ani soso aterere wajere tago Lucy Wajiko Gatembe aterere Lucy Wajiko ate wajira uretha soso soso orire early in 1955 na 54 niguo twiragwo ni my grandmother etagwo ate soso wanyu etagwo Njoki na ni athire na muiritu etagwo Wangui Njoki agithie na kairitu etagwo Wangui no ati ahikite kundu gwetagwo Kamacaria ahika makitigana na muthuri we etagwo Macaria matigana na muthuri kero ucio wetagwo Macaria ni agicoka gwitu mucie Thwita acoka mucie Karugiro agithie kwa mwari wa nyina kundu gwetagwo Karugia twiragwo ati athi Karugia kwa mwari wa nyina ni mambiririe guthie kibarua nake macamba-ini gutua kahua mathire ta thikũ ithatu thikũ ya kana agithie wiki agicoka ya gatano athie ndacokire cio ni coco wanyu cio ni coco coco wanyu ni kuga ati ni wewe hariwe ucio ni coco etagwo Njoki ni anyino mwena coco na Faguka Gatia ni anyino mwena guka wanyu Gatia nawe ucio uturetha ugwitwo tago Njoki ni tata ni anyino mwena baba ni anyino mwena baba wanyu na agithie na kairitu getagwo Wangui nginya motho ndarionekana ni mbere ya independence githitu muciragia thire Wangui ucio kuri hindi my father gutihindira gutari thimu mathiete na my father okite guku Nairobi ati akimukora handu Gikomba
akimwariria akimwira ndirona we familia ndirona ta we thakame itu riria maririe na my father ni akimwira ngire akimwira nyendagia guko gikomba ucio wa ngui muiritu ucio mathiite na cucu amwe maria nake ri akimwira nyendagia haha riria baba acokire gucoka guko Nairobi agithii hau gikomba ri ndamukorire hindi gutiari thimu kwari mwako ri gutiari thimu ndanajira ni mwako ri my father all right sasa turetha mutumia ugwetwo Njoki etagwo Njoki wao Wagatembe Njoki Gatembe Njoki wa Gatembe we niwe turetha we wathire na muiritu witagwo Wangui na ugithie before independence na ndure wacoka we niwe turetha Njoki wa Gatembe riu ndenda riu ri we wiki atiriri ndenda we mukuru ndenda wete Njoki wa Gatembe umwire wi guku kwa njanjo eyumirie na wacina ciake Wangui ta mwaririe tata Njoki wa Gatembe niwe turetha na mwariguo witagwo Wangui kuria mungikorwo muri mwirehe kwa njanjo ni mukuonio andu anyu kuria mari asanti riu ri ithuĩ nĩ twanjia wĩra na nĩ ndacokeria no ngũthiĩ na mbere na kũnokoreria ũhoro ũyũ nĩguo tũtige nĩ tuona Njoki wa Gatembe githĩ tiguo Ngai amũrathime mwacoka mũciĩ mũngeithĩrie andũ acio othe rĩrĩa tũthomerwo mohoro nĩ Dan Wainaina na tũtirĩhagio no na ndururu githĩ tiguo tũkinyie hau mwĩtegere tũkinyie hau nĩ tondũ nĩ tũkũhĩtia nĩ ciakinya thaa 3 na ndagĩka 2 Ngai amũrathime na Wangui ucio please Wangui ucio eraga my auntie ati ne ndagĩire ciana no nĩ adaptire ciana igĩrĩ Wangui ucio riu wonekete gikomba nĩ adaptire ciana igĩrĩ na ciana icio adaptire ri kiria kuri hindi okite ati kamacaria gwetha andu ao sawa nona no wandigire uhoro ucio gicoka twathomerwo mohoro nĩ niĩ naguo all right ndĩra tũhomerwo uhoro ũgũgwa kameme kayo ka mũingĩ njokererie tũthiĩ nginya hĩndĩ cirĩ handa ithaa 4 cia rũcinĩ wende the whole star 466 box 6 anguka na moja. Okay. Down kai kwa kwa dia. Orerorera Kameme TV. Githomo kiega nĩ mũthingi wa mwana wothe kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Wenda college ya kĩrĩu ĩna mũthingi mwega, rehe mwana Span Institute of Technology ĩrĩa ĩ mwena wa Keno Town. Gũkũ Span mwana athomithagio technological skills, akoima njorua ya kothi ĩrĩa arathomera. Ũkawĩyandĩkithia rĩu October intakes irathiĩ na mbere. Athomere kothi ta medical and health sciences, hospitality and tourism, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty na ingĩ nyingĩ.